Ndasmani na itwara diketwo memorial Mashujaa funeral home. Ukimenya wathi moshari? Kimenya ndathi moshari ngoge. Yeah. Riu ri ukiingira moshari? Kiingira very confident. Ndio ona ndiraigua na ati ona ndiraria ndona gukira ngirite. Tugigieterera turutirwo mundu itu. Tukireherwo. Brad ilikuwa bado fresh. Okay muku. Okay muku. No. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitwo ngugo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu ukinyamukire mwe kwa imwe kumagia Train Africa Properties Limited guku ni wabici ciao njeru ni njitwo ngugo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu na ngamucokeria ngatho cia manyamu no tondu ra muthite na mbe na go subscribe na go share na go comment. By the way, next week on Tuesday I'm celebrating my birthday na kiheo kirio gihe kia birthday. Look for a subscribe tukinye 300 tungigakinya mwaka uyu ukirikire uringi no huri arata aku andu maigana ona thimu cia arata aria murutaga no wira subscribe ni njira yako ni support na njira nene tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu marito mako makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kino kio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes gakunyita ogeni gwiro ikona mundu akirimo no cio twitu ni kwetuka rahituka ithu ti andu merete thayo andu methaga undu ya wothe ungika nigetha utukenie no ti mundu na negative energy gakunyita ogeni thiini wa tafarito ya muthenya muthi no gagurikene ati turaiga funga mwaka na plot kuma gwa Train Africa Properties Limited arani edia broti guthi guku bururi-ini. Can you imagine Train Africa marakura ni hinde ria kuria kwigira broti na makaguithia mathogora mao mothe nigetha ukunengera mwaka ati mwaka uyu utanarikirira ona we ni kugia na broti. Train Africa maranchite project itagwo Barista Garden Phase 2. Barista Garden Phase 2 kumura mwana wa matu iriganite na Barista Garden Phase 1. Urikane ni mugunda muirige na thitima o ni mugunda tuthondekete barabara tugekira matawa kou ma thitima na kwina mai kwina barabara ni mita ni tukuma barabara mini highway itikira guteka advantage ya season ni tondu mugunda uyu turawendagia 350 wari ha cash no ni tutinitie tukariha uragura 300 cash. Ogo ne kuate riu no horire CEO wa Train Africa Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21 waranirie nake direct na warikia kwaniria hamwe nake wigire broti mwaka utanathire na ringi ndakuhe namba ya CEO direct 0713 64 22 21 wigire broti ni ihenya turakugiyoteka mwaka tutanakorwo tukirikiriria umuthi ni rugono rwa mwanya nguhariri na ni jeni hari turuthikiririe karibu sana thiini wa tafara itu. Thank you so much for gucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku. Umuthi ni twacererwo ni muthungu ungi wi guku Africa. Kwanyu niguo mukorwo muri eru kana? Anga no ni mweru gwitu ngoge. Aci angi ti eru tawe? Ti no ni eru. Ni mweru kuri othe. Yeah. We niwe mweru biu. Yeah. Na ndungirorereirwo gicagi. Ndereirwo gicagi. No urime? Ai wega muno. Wanarima? Muno. Muno. Riu ri ni wiroragira tabarira citu? Ni ndiroragira muno. Na ni ndie ciendete muno. Ni ta iriku wiroragira? Cia murio. Ici ni giciendete muno. No rambirira ora cia murio. Tendete ngugi. Muti mundu tendete murio tiga ni ukiaga. Ni ndiroragira cia mataro, life story cia andu, ona mari andu marapas. Ukona andu mageragira mwaki. Ai maingi. Karibu sana. Guku twitagwo Murio family, guku tuheanaga we twakuhe mweke wa kuheana rugano rwaku uri ukwenda uri ukuigwa tondu we niwe mwene rugano by the way. Ndukijira maratwirorera. Ndamugeithio the erori ya ngugi wa Karanja MC na tukamunania mama wa Murio. Riu ri kwanyu ni ku? Witu ni Kabunge ule mwena wa Rarikia. By the way we are neighbors. We are neighbors. Geto Beatrice wa boy. Jiaretwo ndi mwana wa gatandatu thiini wa family ya andu 10. I'm a single mom to 3 children with 3 baby daddies. Hey, I'm a single parent with 3 children with 3 baby daddies. Yeah. Wewe na wewe mwaki.
Rĩu Wambũrĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ 10? Ndindago ndiũĩ ũhoro ũcio. Mũciarĩtwo tũrĩ 10 ngũgĩ. Ndĩ mwana wa gatandatũ. 10. Haya thengia ya maikũrũkĩtwo tikwenda kũmagweta rĩtwa no angĩkorwo nĩ njũĩ andũ ta 3 ũguo kana 4. Acio angĩ marĩ oho. Ngai akĩmarathime. Rĩu njũria atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria rĩ waciarĩirwo kũu nĩkuo gũthomera? Njiarĩirwo kũu ngathomera okuo. Ũgũthomera thukuru ĩrĩkũ? Natharĩ wathomeire kũ? ACK yarĩ hau ũguo. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ primary? Matathia primary, then ngĩthiĩ Rari high school. Ona tanakinya Matathia nĩ ũkũrĩkia? Ngũrĩkia wega biũ ngũgĩ. Nĩ ũkũgĩa marks njega? Ngĩgĩa njega biũ, ndarĩ mwana mwathĩki na ndendete gĩthomo. Rĩu warĩkia class 8 rĩ nĩ ũgwĩtwo secondary? Ndetirwo secondary, ndetitwo Karima Girls, but dad ndarĩ na mbeca cia kũndwara, so andwarire harĩa harĩ hakuhĩ, that is Rari high school. Nowadays nĩ Rari boys. Hĩndĩ ĩyo Rari rĩ, Rari yarĩ mixed. No rĩu nĩ yatuĩkire boys nowadays. Wathiĩ Rari nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma wega. Ndarĩ o mũnini, I think ndaingĩrire school ndĩ mũnini mũno, so ona ngĩthiĩ high school ndarĩ o mũnini. No harĩa rĩu maica mambĩrĩirie nĩ form 4. Adolescence yakwa yambĩrĩirie form 2. Ndwambĩrĩirie form 2? No. I was still young. So adolescence ya ũkorio wĩ form? Wĩ form 4. Wĩ form 4. Too bad. Nĩ wambĩrĩirie kũigua mwĩrĩ nĩ wambia gwĩka kaũndũ? Gũgũthiĩ atĩa? I was a scout, ndarĩ scout leader. So nĩguo njũria atĩrĩrĩ before tũkinyĩte hau rĩ, tondũ mũrathoma na imwana gũkũ rĩ, mwĩna imwana mũrathoma nacio wĩ form 1, wĩ form 2 na wĩ form 3. We gũtirĩ hĩndĩ mwagĩte na kĩmwana mwĩ ndũgũ nakĩo? Ngũgĩ ndingĩendekire, ndarĩ kani nginya gĩthũri ndiarĩ. So we ndũigua airĩtu arĩa angĩ makiuga he handũ ndĩrarĩ weekend? Nĩ maugaga no rĩu ndũkĩrĩ na chance ĩyo ũgakĩhorera. Tondũ maigaga atĩa? Nĩ mũrathiĩ na tũ boyfriend ũguo, nĩ mũragera. We ndwarĩ seriously? Ona kũu gũtuĩka mũndũ gakwendete? No igua mũndũ akĩkũgwetera ũguo athiũkĩte but you are not interested. Cause ona ndũĩ nĩkĩ kĩu, nĩ ũthomete but una hiyo experience. No rikane form 4 rĩu nĩ wagĩkinyĩrĩra, rĩu nĩ wambĩrĩria kũigua now. Ũkiumĩra nĩ gũgũthiĩ scout camp. So ndarĩ scout leader, baba akĩngiria tondũ nĩendete gĩthomo mũno. Baba wanyu ndangĩetĩkĩrire kũigua atĩ no ũthiĩ gwa scout ũtige gĩthomo? Ndangĩetĩkĩra ũthiĩ camp handũ wiki ng'ima. In fact ndirĩ ndathi camp, ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. So yoka rĩ handũ ũthi tuition rĩ niĩ ndathire camp. Rĩu ndĩna pressure, ndĩna peer pressure ya andũ aya angĩ na incitement ya aya angĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũkũhitha kwanyu ũthiĩ? Ndahithire ngũgĩ wiki ng'ima na ngĩthiĩ, no rĩu tondũ baba nĩoĩ nĩ ndathiaga camp nĩoririe na akĩrwo nĩ tũrathire camp. Camp wĩna mũndũ waku wathiĩ nake kũu? Ndirĩ na mũndũ. No we ũrenda gũthiĩ kuo no ũhoro wa scout? Gũthiĩ kuo no ũhoro wa scout. Tũgĩgĩthiĩ camp na ĩkĩrĩka, but niĩ ndiainũkire. Waregire kũinũka nĩkĩ? Ndetigĩrire kũhũrwo ngũgĩ. Wamenyire mwaki ũrĩa ũgũtũngana naguo? Tũgwakanaga mwaki. Mũthee ndahoragia mwaki? Ndangĩtambũra kana wĩ mũirĩtu. 24/7? Ana kwanũra? Ai ũru ngũgĩ. Nginya ngarara kwene. Rĩu rĩ ũkĩmenya ndũkũinũka? Ngĩmenya ndikũinũka. Ũgũthiĩ kũ? So ngĩthiĩ kwa mũirĩtu friend yakwa athomagĩra cukuru tofauti nani, na ngĩthiĩ ngĩikara kwa around 1 week. Makĩonanga cukuru ciaku ĩkũhingũrwo rĩu second term, makiuga manjethe. Nĩ makĩnyitĩrakire na makĩmenya kũrĩa warĩ. Nĩ ũkũinũkio kĩa hinya? Nĩ ngũinũkio no ndagereire ngũgĩ, ndagereire maingĩ tondũ wiki ĩyo ndathi gũikara kwa mũirĩtu rĩ, period ciakwa nĩguo ciambĩrĩirie. For the first time? Nduonete ũndũ ta ũcio? Na wĩ kwene. So no gĩpaki nguo na thĩ gĩpaki cingĩ iria ndambĩrĩirie nacio. So my mom mũthenya so koguo wewe korire kĩũndũ koguo na nguo nĩ ciatateirwo nĩ thakame? So ndiatindire ngira my best friend no niwe wandangĩkĩire maũndũ mau mothe, ngĩkũmwĩra 1 2 3 ekũhe padi, agĩkĩhe padi na ngĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkũruta ũrĩa ikũhũthĩrwo kana woĩ? Nĩ athĩ kũnduta. So my mom mũthenya ũrĩa mangĩrire rĩ nĩ okire na akiuga nĩ nguo ciakwa tũinũke. Twakinya handũ stage rĩ tũkĩinũka rĩ mama akĩrutania nguo, akĩona nguo imwe cina thakame, akĩnjĩra nĩ ndĩragĩthire. Kiuga mũndũ nĩ mũtarũre. Akĩnjĩra maũndũ makwa nĩ marĩku. Nĩguo akwĩrire? Nĩguo anjĩrire. Akiuga maũndũ nĩ marĩku? Kambrelete my dad, nĩ ndahũrirwo haro njega biũ nĩ mamu rĩu na brother yakwa. Tondũ arakwĩra? Aranjĩra nĩ ngũmera ũhoro wa ma. Nĩ waita njohi? Ndangĩenda gĩconoko.
ngihurwo wega biũ ngugi na ngitwarwo hau police post heo discipline before my dad okite riu my dad oka ri naugire ndwarwo thibitari njikwo check up githi thibitari ndagitari akimera asa check up niki check up ngugi guthi kuria atari mwana uraheo uroroka virginity iri oho kana iri oho yari ho hindi iyo yari oho yari ndari ndarure hindi ndunanite na mundu rume ini ndionanite ini no ati ndio ndambi kugia na boyfriend ndagire na ka boyfriend scout but tutionanire riu nimerirwo we sawa merirwo ndi sawa nimegwitikia atigwitikia athira meshingo upande no we ni uwi no ni njui tu tondia ina hithori ngimera uguo niguo kuri riu ri ugikiinuka muci muthenya akore bujo muno ai kundia riaga ngugi ni inegene hingo ciothe riu ri warikia hau ni ugucoka thukuru ngucoka cukuru no riu enda hana tandagia na ka depression fulani tondu riu arata akwa ni mamenya uria gwathire na mbere tondu nditeno cia kihura ati ni wahurwo riu ni cia ihura handu hothe riu ndathomaga uiguagia andu mararia schoolmate no kwaria mararia na kuu thi so githomo giakwa ni kia drop a little bit so waigua makiuga mundu ni arahurirwo virginity ni ra breakirwo ari scout ni maheni maundu ta mau kaundu kau gaiko affect na njira nene koguo dia pass na iria da expect gu pass nacio riu ri ukigwa kigerio odia kegoire muno ni guthandana ndenda uthagure ni kugwa agwire ni kugituka ni gutenderuka ka ni guthandana cagura cigo kimwe ndagwire biũ riu ri warikia form 4 ndariki form ka boyfriend uri nako kana nduri uragia wega biũ no turaraniria hindi iyo riu ni twambia gu catch up nake wega no turaraniria but tugiuka tukiura no ngiuma cukuru nake bado alio cukuru ari aka form 3 day form 4 so tukiura we wanditaga mundu wi thutha ndari o muni koguo ndohoragia mwaki warikia form 4 guthie ku ndarikia form 4 ri ndatwarirwo college ya computer ngika computer a little bit then ngithi na mbere na maundu makwa ma scout school tofauti then hau niho dad onire no thie college kidwa teachers dathi teachers gogere teachers ni ndathire college ya warimu ikoragwo Aprans za college ya polytechnic ngiambia uhoro wa guthomithia hindi nduragia boyfriend ndiri na boyfriend ona gicagi nduri boyfriend ndiri boyfriend gicagi we wari ukinyite huta na boyfriend wageretie no itanathi college gugi ndagire boyfriend wa gicagi ndari kana wa neighbor hau neighbor kwanyu no ari mukuru we kugira aumite skuru tene muno so hindi mwe mamwe gwa shosho ri ni ndacereirwo ndathiete gwake kumuona wathite gwake Kiubu kwao riu mwari gwake Kiubu twari gwake muri nyueri so ngicererwo ni kuinuka kaimwe kagatia ona hatire ndathiete kindu around 6 na gwitu by 6 ndatwagwo ko kinyite mucii baba muthenya ucio ni akinyire tene ndathi gucuthi ngiona baba ekuni no gucoka ndacokire kwa boyfriend riu wacoka guthii kurara kuo ndarara kuo riu twararire kwao na brother yake twararire kwa mamu wao tonia pasite riu twakomire kwao no utuko ucio ri brother yakwa ni erirwo ni mundu ni anyonagi utuko ucio mutiarire gakeki na mundu waku asa to twari aingi no ko mwari eri no etigagira no ko mwari eri onake no etigagira muthe witu riu ri ukirara kuu ngirara kuu ndarara kuu ri rucini baba ni mokire kunjetha ngigwa ni maroka ni ndahithirwo ceiling ngugi kuu ceiling kwa mami wao riu to nikuo twaraire ndahithirwo ceiling so riu baba agiuka akimahonjia akiuga yo narari gukona ni arathia makiuga ni mugukinegira mwana to ndari kuo no kunyitwa nyitirwo mwanake akinyitwo no amunyitithia riu ni baba amunyitithia agita borithi makimugira agithie athire niguo brother yake anjirie ni athi na ningi cuka kijewe ugicuka ukiro sakayo haruruka waharuruka ndaharuruka ri akejia we menya mundu waku uri ukumuruta riu wero umenyero kumuruta gwika atia Tero ya gumuruta ndetire best friend yakwa ngimwe tugithi borithi tukarore ndathi ndakorie baba yukeirwo arorite muno akijiona ndirari nawe abo igire ona etheini ukome kuo mukihingirwo boyfriend yaku no twahingirwo cell tofauti no boyfriend ora ni oragio kan akiusagirwo gwika atia riu akiusagwo ni arakomire na mwana utakinyitie age kirikia skuru ndarikiri de ya age gugi riu akiusagirwo ni akomete na
na mwana wa cukuru ni ndi ariki cukuru nginya kigerio tikio hindi ni akomete nawe riu guguthia atia riu rucini ruu ri tugigiuka muthenya uyu ungi baba yuka guruta no atana ruta ugire ati no muhaka ariho agiko ni athukitie so ngitwarwo thibitari ngikwo check up gikioneka gutiri check up ni uthiuruka na uri still virgin uikare ro muhuthire to ni makimenyaga ndagitari na wewe waiga nduri muhuthire ndugwitikio matingitikia makiro atia tugigikwo check up makiro ndi sawa mwanake ni arekereirio no akio warning ndakanonekane hau ndakana kwaririe hau niho my dad decided kugundwara college riu mwanake ni gutigana nawe ni atiganirie nani ucio ni agoraga guoya na ihenya muno baba ndari wa guthekwo nake ngugi riu ningi ni gweka ate ni kwa riu ndathi college akiwa ni gutwara college na akindihira ngithika kwa my brother no bado no ndirathi na to scout gutwara ciana cia cukuru kumafundithia riria kuria ndaingira college ri no ndamatwaraga tugithie scout I think twathia 1 week camp tukire ndatwarire muru model 1 week camp twi camp ri tukiendana na mundu wa ni wona mundu ungiero ku camp ni iyo riu tondu ni ndi thakamira tengera na ni uraigua ni urenda mundu turi ku camp ri mundu wa muruta ku nake kurehete ciana tofauti cia cukuru tofauti onake no mwarimu wa scout twacemania kuu tugikiendana tukiaria kuu no igu mutingigika undu tukiana a date after twarikia camp muikarie ku thiku cigana twikarire 1 week mukionanaga kuu uguo ciana cia the scout mugatigwo na guti undu mugwika nake na ti undu mugwika cause kuu ti secure riu ri ni muheana nginya namba tukiana namba tugithie mundu acoka kuria acokire tukiheana date twaheana date ira kinjira we ukakirinyaga na ni no mirigo ndohire kuma hindi o we wiku ndire muru ukioha mirigo kuma Murang'a kuma Kirinyaga kuma re muru thikirinyaga ni uguthie ni nguthie ngugi ugitwara ngitwara na maguru makwa akwirire kagate uyu mwanake ari cukuru bado nake ni guthoma thomaga athoma Mount Kenya riu ri ukiingira ngari ugithikirinyaga ikaraga vacation kega muno ka wiki muguikara ku tuguikara gwake riu tikuriha nyumba tuikarire gwake muikara wiki imwe keki ni muriire wega biu kireu riu kire ratulite ugitirite ni waneana ndaneana giathira tugikara 1 week gwituka riu ni gucoka cukuru ni ndimwage njoke cukuru riu ukimwira riu ni ndandike njoke thukuru kabari ni thukuru wehithite ugatiga asa I think yari rutha ugithio ikara gwake ugicoka ndacoka kwa my brother ri tugikara around 2 months ugitio medical twetio medical yake ya thukuru medical riu ni ya cukuru tondia ni anete medical giingira tugitio medical ni tana tora ginya medical ri ndathi mu ndona ndina nda ni ona ndathie kwa my brother agio nguo ngithikirinyaga direct ugicoka kwi mwana kio ona gutire mundu nderire wona we positive ndameraga around a week kuri andi ugithio kio ya nguo ni kuhurira mwanake waku wa thimu mwire ura gwathie ndamurire ndingimwira ni ndiroka ihe karugano ndirenda twarithia mwirire thimu ndithinge toru mukire thigu kukuria mutiahuthirite kindu tutiahuthirite mutiaririkanire ndokiaririkanire hindi yo ni mungaro muingi riu ri njoke riu ni ugukinya gwake ni ukuya thabari wakinyire kindu tariki ndakinya kwe utuku nake ingira stage tugithi tugikara nake ngimuhega story wamuhirio utuku ucio ngimwira riu ambite kuria keki kana atarite ona atarite ndamwite riu ndaikiririe heho muno ngimwira uria kuhana mundu wakwa agicenjia kara rimwe mundu ragwitaga babe no ni ndio niki gitumaga arume na ihu ni moranagwo muno matarire ndi ngugi ni mora wewe wiciragia atia niki kigiaga arume mundu rumia gikonda renda tiganake ria kumwiringiriria kugiria wa mwira ri ni akumaka ni amakire na agicenjia muthenya ucio na geki ndiarirwo ngugi atotirigaine ona ndaribereire mwakomirie uguo ndamehutirie na aragitigira ki na gukiririo nduti undu gwika weciria akiri ciake citiekirite no ngeihu no ndamurehera ihu riu ara expect riu ni kuhikania hikani to ni ndamwire ndingicoka muci ndina rio no njuragirwo riu ri mugigikoma utuku ucio
na tugikara around 3 days tukiambi kwaria riu mutekwaria nake ni turaria riu turaria ta turenda ta tutarenda yeah keki ni muraria asa hindi ona guti mundu ina thiku ithatu yeah tugikara hakinya handu akiambi kunionyesha mathara after like 2 weeks akiambi kuona riu kiuri ni ati ni mucoka muri keki thutha thiku inya yeah ni mucoka ni hinya riu ni mwetikira tugikaranga around 2 weeks riu ihwire na kindu mweri na nuthu tuikaranga ri akiambi matharau ndaroka mucio tuko ucio wamuhurira thimu ndukangie aikara ta ukite thiku ithatu ningiamua gucoka muci riu ngiamua kwira baba ma kimuhurira thimu wamurire atia kimuna kuri andi baba ni ndirate so na ni ndathie ni undu wa nda kijeri wathire guku handu ke unjire dadi akindumira fea ni ngiinuka wi murito ndi murito ukuite nguite kiriu ndoniria ndatigagira ri rocio ndacokereire ugicoka gicagi with much disappointment hari aciari ndathi gicagi tugikara ri around 3 months ri kiona ngadiagwo ni gutura muoyo niki no atuika discouraged ginya brothers yaku sisters yaku stirakuona wega riu ni mambi gukutari you are disgrace to no atuconorithia na nwe maretikitie we nwe maigite mweko hari we hari ile tudaigite mweko ni mumonyoku mweko ni muthinikanu riu on Sunday decide ni ngwiruta muoyo ngugi ukigwa ni wakinya mwisho biu you are disappointed na gutiari mundu mucimathiete kwa kuria brother yakwa hikaniti ngigwa ndakinya mwisho ngithi kwa mamu ngana kwina dawa ya coopers no danyu coopers ni ya kuhura ki ni ya ng'ombe ni ndanyuire gacuba kagima ukinywa wenda hakuwa ndio ndari decided ndirenda guikara ringi ukimemeria gothe ngikoma hauja ni last day wire after 5 days day tigoni kwari na mundu ungi wari kuu kwari na ka brother gakwa karia kanini so nigetanire na kari okane ni kari around class 6 nigetanire na ni wenda kwiyuraga riu arauga nginya mwana ni arauma muhuyu ki riu wetana riu ni bu andu mambiririe bu naki tora igima gutiri utoyo mwana ni ayuraga mwana ni ayuraga tondu ena ihu riu gucoka guthia atia riu wekorie rita riaku ria mwico kwigua ni after 5 days to danyure gwi Sunday na day gwire Friday ndio aciari riu kwa muhiano we ukiurwo ri aciari guka mokire maumire to ti haraihu kuria mari mokire na ngari henya muno brothers yakwa nio madwarire thibitari riu ndaigua after 5 days niguo ndaheagwo karugano nginya itamenya kahana ati ugiukira riu wari ina koma for 5 days ugiukira ngikora riri oho ritiaumire inya muriti nehera ni arega nario riu ni coke mucii riu wahe rutha ni weko counseling nene ndahiro counseling nene muno ni my cousin akinjira hau tiho mwico wathi tu ni kiambiriria ndacoka mucii ngituika murimi fulani wa Ndania ukiambia kurima ndari magandania muno ngugi kwanyu ni kuri kona mai ni kuri mai ni maingi fiu ukiambia kurima Ndania heo handu nginya ni baba kinji ari mahu wethere mwana waku indo ciake riu ona ndakwa ni akuhe wethere ukiambia kurima na ngirima ega fiu ngugi ndehariirie fiu ngigia mwana riu to ni riu warima ni ukwendia Ndania ni ngwendia na ngi accept na nona atubesa twega ndona atubesa to kanyamu kanini uguo ni ukuona ngiri no mara ngiri 3 ugathi ugeka shopping ya nguo cia mwana ugituika murimi fulani riu njoke ugucoka guthia atia riu ni ukwetera nginya ukiheo mwanake no moragie nake ndona twatigire kwaria nake riu waima gwake ni watigire oro cio ni wathirire no arumia ngatutiri andu wega rimwe na rimwe Tororo kare atiriri aikoro mundu ni arakwendaga ri nene arire gakeki ri na gakeki ni karuta maciaro ri then araga uke accept maciaro niki arigirwe kundwara gutwari cukuru kuringana na no rugi kwa kiri kenyu inywe ri very sad ni ugucoka ugie mwana ngigia mwana wega no riu andu itura no marari uhoro wa karitu kana karanyuire ndawa ndahetoka makari ni ndiumagira mucii maingi ni gutumana ndatumanaga tondu ndeto ni irakiario fiu no we nao maragia aingi ni umoi niko magweta no ni umoi moigaga atia
Mauga kairĩtu kararĩ kahonoku o rĩmwe kararĩ kahingĩre nĩko kau nĩkamenya maica. Nĩmekũgiana. Ũru mũno. Ngũkũ yana cona cumbĩ ndĩngĩtiga. Ĩrĩa baba augaga nĩyaitĩkire. Na mwĩhoko rĩngĩ. Rĩu nĩ gwathira. Rĩu nĩ ũgũcoka ũgĩe mwana? Na ngĩgĩa mwana wega biũ ngũgĩ. Yeah, now he's 11 years. Rĩu njũria atĩrĩrĩ mwana rĩ ũkwĩha kana gake? Gatua mũthee. Na nĩko first getwĩtwo baba thĩinĩ ya ciana ciake 10. Wow. It was a gift. It was a blessing in disguise. Rĩu nĩ wagĩa kana. Wagĩa kana rĩ ũgĩikara kũ gĩcagi? Ndagĩa kana rĩ ngĩikara gagĩkinyia mĩeri 6 gĩtuĩka nĩ kũroyanwo. Kuoyanwo kĩ? Kwa jeshi. Wewe nĩwendete gũtuĩka mũjeshi? Ndendete mũno uniform. Even ndĩkaĩ thakame-inĩ itũ tondũ nĩ tũrĩ kathaa. Kwanyu nĩ mũrĩ andũ maingĩrĩte ũjeshi fulani. Rĩu rĩ ũgĩka atĩa rĩu? Wĩna mĩeri igana? Ndina mĩeri 6. Ngĩthiĩ na ngĩhenyera ngũgĩ. Ũgĩthiĩ ũgĩteng'era biũ? Tũgĩtigwo tũrĩ airĩtu atatũ kwendekanaga Kenya Navy. Nĩ ndekĩte physics. Mendaga mũndũ wĩna physics. Tweka kĩgeranio ndagĩtigire gũthomaga. Mũirĩtu ũmwe akĩhĩtũka akĩoywo. So gũgĩtuĩka the following day after 2 days nĩ gũkoyanwo NYS. So niĩ ndathire. Rĩu kũrĩa gwa Kenya Navy ndũnoywo? Kũu rĩu ndinoywo. Bahati nĩ yathiĩ ũguo. So ngĩthiĩ kwa NYS na ngĩoywo. Kwa NYS nĩ kĩ gwĩkagwo? NYS nĩ paramilitary training. Nĩgũ trainwo kawaida like soldiers kĩndũ NYS tangĩtrainwo no mũcinga. The rest hatirĩ kĩndũ itoĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ kũu wĩna mwana nĩ wa mĩeri igana hĩndĩ ĩyo? 6. Ũgĩtigĩra ũmwe mwana? Baba akĩnjĩra ndige mwana nĩmekũrera. Ũgĩtigĩra mamu wanyu? Rĩu ena mĩeri 7 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathiaga. Ona guo ngagĩtiga? Agĩtiga ciothe. Rĩu wathiĩ gwĩtrainwo kũu kwa youth nĩ ũgũikara kuo? Nĩngĩikara wega biũ ngũgĩ ngĩtrainwo na nĩ ta maũndũ marĩkũ mũtrainagwo kũu? Nĩ about nĩ training ya kawaida like ya jeshi. Everything gũthi mahiga-inĩ gũteng'era no mũcinga peke yake ũtangĩthomithia. Discipline. Discipline kwanza nĩyo the best. Mũkagĩra thaa cigana? Thaa 8 cia ũtukũ. Gwĩka atĩa? Gũteng'era thaa 8 cia ũtukũ wokĩra nĩ gũthi gũteng'era. Na hĩndĩ ĩyo korwo ũcainĩte buti harĩa thĩ ũkeyona. Waga kwĩyona icio nĩ haro rũcinĩ. Mwahũragwo? Ũru mũno. Nenda nginya arama ng'ongo. Ya bara? Rĩu nĩ discipline? Mostly maroraga discipline. Nĩgetha warĩkia training nĩguo heagwo courses baadaye. We wathurire nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ndarĩkirie na ngĩthura course ya gũtrainaga ciana. Nikafanywa private. Rĩu ndaheo gacheo fulani na nĩngũgĩa mbia. Nĩ waheo gacheo? Rĩu nĩ wandĩkwo wĩra? Warĩkia nĩ wandĩkirwo? Nĩ ndandĩkirwo. Nũ wakwandĩka? Nĩ thirikari. So tũrĩ o kũu gatagatĩ-inĩ wa youth. Jeshi nĩyo yũkaga kũrora ciana cia youth kũmarangĩra. Ũtukũ kana? Nginya hĩndĩ ya pass out maũndũ ta mau. Jeshi nĩyo yũkaga kũrangĩra? Toĩ next. O hau mũndũ no anyonire ngĩhiũka. Mũndũ mwerũ? No ũkuonekaga nĩ mũjeshi ũyũ wakuona? Rĩu tũkuhĩrĩirie pass out. Twakuhĩrĩria pass out nĩguo anyonire na akani approach. So rĩu pass out nĩ anjĩrire ngamuonia ciana no ndĩmuonia haraihu. Na ngĩmwana ndĩmuona akĩnjĩra nĩ ngamuonera o hau. Ndamuonirie aciari. Rĩu njũria atĩrĩ guoka pass out nĩ wamwĩrire wĩ mwana? Nĩ waigire mwana oke? Nĩ okire. Rĩu moka nĩ ndamuoneirie haraihu nĩ arĩa na akĩona nĩ ma. Rĩu rĩ no ndokire hau? Ndokire hau. Ona ndokire kũmageithia? Ndokire kũmageithia tondũ rĩu tũtirĩ tũratuĩka that much close. No you are my best. Introduction ya. No muonanagira nake kũ? Rĩu okaga kambĩ maingĩ canteen. Na ithuĩ no nĩ tũthiaga canteen sometimes tũgĩka shopping yaku ya kwao. Asa gwitũ rĩu thĩinĩ NYS thĩinĩ kũrĩ canteen. O nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra kambĩ. So nĩ tuonanagira canteen maita maingĩ mũno. Ĩyo nĩyo yarĩ meeting point. Okay. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ o kũu mũrĩ o mabesti. After that ngĩambi gũtrain na nona pass out nĩ yathira. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ruhucĩtwo kuma kambĩ ũrĩa ndĩrenda. Wĩna rũtha rwa kuma na gũcoka. Nĩ watuĩka mũnene rĩu. O riumĩro-inĩ rĩu no rĩo twacemanagia. Mũkarĩa keki biũ? Ndio na tutiarite after like 6 months nĩguo anjĩrire no ende mũtumia. Wow, he must be ari mũndũ very serious. Ari serious few. Na ngĩmwĩra ndĩna mwana akĩnjĩra ona tũkamba kũgĩra mwana. Nĩ etĩkĩra nginya mwana. Hĩndĩ ĩyo we to ũrakĩruta wĩra kũrĩa? No ndĩraruta wĩra. Tũgĩkĩgĩra mwana ngũgĩ tũikaranga nĩtwagĩrire mwana ũgĩkũyũ. Nĩ mũgũthi nake kwanyu? Yes, nĩ twathire nake rĩa mbere akĩona mũci. Rĩa kerĩ akĩrehe aciari magĩre mwana. Rĩu mũkĩgĩra mwana
Ndina nä akuhikia rä u nä ahikia nä twagä mwana nä twambä gå ikara nake må raikara nake kå rä u tåraikara nake girigiri tondå we wä ra ndä wä ra so harä a hakuhä nä girigiri gå ikara må gä thiä na mbere na kå ruta wä ra twathiä na mbere na kå ruta wä ra tå ikarangä te kidogo akä njia ndå gä kä ra njä kä re å mwe arute Uga kimwirie we arute. So ni na ndare muhuthu to musara uri othi. Na we niwe wina musara munene. Niwe na musara munene. Yeah. Ni ugwitikira gutiga wira? Ngitikira. Na ni warihagwo wega? Ni ndarihagwo. Ugitiga wira ni undu wa kihiko? Yeah. To dad in match. Wina kiogo kiega? Kiega fio. Mapenzi wewe mapenzi. Ugitiga? Ngitiga wira ngugi. Yeah. Ugitikira gutuika mutumia to ni ndendete family muno ya ngitikira gutiga nigetha kahika ria goke kone dad in love to ni kamisaga by the way to gatia kiri baba wa gwitana ari angi magitana so ni ndendete muno akorwo na baba ya nuko mutumia rimwe neigua ni arenda ciana ciake kona na baba wao he kindu marakaga thiini wao riu ri ni ugucoka riu watiga wira muikaro ku girigiri ikaria girigiri na ngikigia nda ya keri ngoka biashara ngigia nda ya keri na kia githie githaka githaka thi gwika atia riu mathi training ya guthi Somalia ram mathi training some few weeks ngetha mathi Somalia agithie training agigutiga ku girigiri agitiga girigiri ngioka ngiheo kana agithamia kindwara Kariubangi to riu nona ni hariria guthie Somalia arenda gutumwo Somalia ayuka akindiga Kariubangi na kia gigithie ni muganira uhoro ni akindiga na ciana igiri no agithie ri ithu tuonaga no Somalia kuri athie na no ikura kwi ma ambush maingi kugo na bara ciikuo no igua ukimaka muno tondu I think ni mathia mathiko ma Erande iria yari ambush nephew ya Somali niwe wathia guthikana mostly riu ni ndaigua kiundu kiu nikiani affecta muno ngo no mukiuganira uhoro ni akurire ni kwiri no age gucoka akurire atia live no thijage gucoka na ni nda gucoka ni ithe na niwe nyina you accept and move on agithia kuririe tatatuire twire agithie I think tuonanie nake December nigetha tuonanie nake June mathie aikenjera riu ndagutigira ciana nicio ici biashara niwe no rute kwaria ni turi aragia but no thijage gucoka tukoragwo 50-50 so take care of the kids when we ithe na niwe nyina ginya ihinda riri ginya athiete no we ithe na we niwe nyina so na ingehera ri you continue statement no ti huthu yari ndito ni ukameciria ringi na turu mundu uyu athie bara-ini ndanathi kuhura andu mena micinga na bomu ni aguthie kundu waku agithie kairitu gakirwara aikarita ku miaka meri igana no ndaikari around 4 months mathia magikara ihinda rigana atia maikaraga mieri 6 magacoka no riu ndenda akinyiti ihinda ria guka aikarite mieri na peke yake kairitu gakirwara kairitu ni ga second born second born kare twite nyina karwara ri na tugitokoma Kenyatta riu ri aria mwana ni arwara na wakoma thibitari tugikoma 3 weeks Kenyatta mwana tari eigua angatharaga ndekira nguo nginya diaper ni rugari bakana ta koma na murimu ni uriku nderagwo ni pneumonia aheo nginya ndawa itiraingirana na ndirio ku thibitari only my parents came by the way niki aciaria mwana kire me ukaũkorora matiokire mundu wakaga ndire ni the first born to the husband Njuri atiriri aciaria muthurire ni mamenya we ukomete thibitari ni mamenya ngugi riu ni mamenya no amerire ni ndamerire ona muthuri ni amerire before tukinyite guo ri hindi mamu wa mwanake amenye ni mwahikania nake ri woirwo atia muci ucio waingira ku ni majoire wega muno fiu ngugitwo ari last born kwao ni majoire wega fiu na make accept ginya kahigaka tondu muthuri athire akimeraga kandatigite ndahiana itanathie training koguo so moi ni mwana wao wow ucio muthuri ni wa bata muno moi mwana ni wao even the introduction moi mwana ni wao koguo ni makwa mukire na njira nene wega fiu ngugi things change baadaye riu ri we thibitari ona njuri atiriri yani aciari matinge sympathize nawe we thibitari na mwana one matiokire gukuona gutire mundu okire kunyona only the brother in law first born no watoirio ka kuona mwana riu hau niho ndambiri gwiciria maundu maingi muno thibitari guku ti kwega ndambiri gwiciria maundu maingi muno so tukomete in the third week ri
kwari ona Tuesday ntwari nake utuko akejia ni ma depart haria mauma ni gukamokaga off riu ni ayo ginya off no ndangiokia ikame ukame a group yeah riu magioka ina group re akihurira thimu around the 8 cia utuko na tukiari wega na ari sawa akejia ni twambia thabari haria turi turorete muhaka-ini wa Kenya riu so rucini ri ni ndahuraga thimu igathimu teja twamenyete kwaria rucini akori mwana ni hairwo ndawa kiki rucini rugikia thimu imteja muthenya imteja na ni gukarokaga so ngiambia evil minds mundu ni akonaga koma gake ngiambi gwiciria kai kurathire atia tuikarite around thita brother yake niguo okaga ni okire na heho nake agikinya thifta ngimuria na ngimahe murata wa baba wa muthuru waku kuhurire thimu wi anjira agati kwega na kirenga thimu riu tuikarite nake gitanda-ini gutari uraririo ri ungi mukirite ki tuikarite hau akoro ni okire ni makuria kambi matanathiri ni mandikithagia maritwa matumia na namba cia thimu so ukihurirwo thimu ngihurwo thimu ni munene wao ni ndamucebete nginya namba toni ajui ngiririkana agithi ni anjite ungikona thimu ya munene he kaundu ka happen either kega kana koru ndaro ya thimu mteja ni ukwiritwo hena kiundu riu ningi no ya thimu ni ukumioya ni ndoire they very much confident ni erito ndi thiftai ni muthuru wakwa to no muhaka ngiahoire rutha so ndo thimu akinjuria ni murainukire ni ndamuheni ni tuinukire no ndirio thiftai tondu renda kuheange uhoro na ihenya ndaheange uria kurathire akinjira so unfortunate ni guka turokaga but kuragia na accident then ngimuria then hau ni brother yako brother ndo ire thimu akiambi kwari nake so riria araria nake ri ngeterera ahe uhoro akiremwo anire ndagitari thimu ndagitari ni umanjiraga makikwira atia makinjia riu ri kuku happen thimu kamurore matianjirie ndariho ukiro riu ni arwara na ndari handu hega accident na ndari handu hega ukiro thio kamurore ona dia discharge ro Kenyatta wi thibita tondu ekureho ku Kenyatta ro kiu riu ni thimu ndaragi nayo marehirwo memorial kambi yao ukirwo thie riu Kenyatta na memorial ni na hau thutha but me to ndari confused ndathire tauni kuoya ngari cia memorial handu njoe nduthie ndware memorial ukioya ngari ugithie wi iki ndio ndina brother indo na ni hurire brother yakwa thimu tondu ari hakuhi mwiro ria kurathi nake I think ni aiguite ni onete but marito matiaheanitwo no nao mugigithie tugigithie memorial wakinya ara gate ni uga for protocols yao ugithi ngimera ritwa makinjori ritwa ngimera na mwana mumuraru tuma thifitari so moire mwane wa mbere moya mwana makija mathi mwamutwara wodi athondekwo kwa thifitari so makirora maretwa makiandikagwo uyu e wodi uyu ndari wodi uyu kuri ari riu magitwira ni tuthie mambite gutwira twetereria cia ngituingirani tukimera ithuĩ twĩ sawa ni tukuingira riu tuingira turi eri ni na brother indo kuria gugi ndatwarirwo ri dasmani na itwara ndikitwo memorial Mashujaa funeral home ukimenya wathie moshari ni ndathi moshari ngugi riu ri ukiingira moshari kiingira very confident ndio ona ndiraigua na ati ona ndiraharia ndona gukira ngirite tugigieterera turutirwo mundu itu tukireherwo brad ilikuwa bado fresh muku no amonire ni we uyu confirm kila kindu kimurutania nginya nguo kurora kindu ndarorie kia mbere ni bete twari na bete ihana ine so ndona bete ndambire kumuta bete ya mbere nyone kana bado ari oho kigeri kumwita ngimuthaitha but wapi he was gone ni akua riu ni agikua riu aciari akire meguka kumuona ku akire muku turi ko ni twametereire cause dad no ali hakuhi agiuka mwero gwerwo niguo ndetikagio nake riu tukiingira second round na aciari thiu ni tumuonire already tukimeterera magi confirm he was dead riu ni mwambie gubanga mathiko mukuhariria ntukuhariria ngugi no ni ona kindu kiagire na taswisi muno no ndaikara kariu bagi only my family came
riu ni ndauma Kariubangi ngoka meeting toto mitaga guku town kwari na mucine ya guku ko ni Kirinyaga kwao ni Murang'a oi wa mbere ni wa uno wa Murang'a uno wa Murang'a wa keri riu ni mukubanga mathiko tugubanga mathiko wega ni uraini vuvu but uraini vuvu ina way ya kurio kina kiha taki ena tundu meka suspicious takuria taito taki nitwari na ngari cia matatu ni ukurio logbook wiha you are confused ginya no umerire kurire but ndagiria na friend akinjira ndukamerire kurire reke muriki mathiko then muonge muthuri ni na ngari cia matatu cigana aina ngari igiri na ina tubiacara tungiaruta biacara twake akirutaga ni ari na public address riu no ambie kuona hena tundu suspicious family ya muthuri mambiriria gukwika ona tutathikanite logbook wiku taito wiku kiki na kiha na we gwikinya handu kiambo gikihorera kira ni no gukira ndakiraga manjuri no gukira ndakiraga ndiaragia tugika mathiko na makirika muthenya ucio wa mathiko indo iria cia huthika no igwa twari na public address ciothe nicio cia huthika mathiko public address mo na tent tent ciario cianyu nicio akuite aron riu cia komborithagio every weekend no maigite hamwe na sister yake to sister yake ni ari na indo cia kurugira ya komborithagia mathafuria na nake akigura tent nigetha makomborithagia makomborasi hamwe ciothe riu ri tent we ni ari nacio ni ndoi no aheagwo mbeca ciacio rimwe ni ona ni egwa ni cia ciana icio tumirangania ni cia ciana no atumagirwo riu ri tent muthuri ni akua nicio mwambite mende ya mathiko make ona public address yo yatumika mathiko ni marika the following day ngimuria cia thiko so dad anjirie reke icoke store we wacoka Kariubangi ni mukwaria na your sister in law riu indo ni ciambia ni mambia gwitharira indo ni ciambi kwehera riu icio ni cia mbere ciehera riu ni ciathie thito ni ciathie izo itangi kwira thito yatwarirwo thito iriku ona muthi ndu waciona ona ndio thito yatwarirwo iriku itari yauma ndire ndona nginya muthi uyu ikaya andu matari tha riu indo ni ciathie after that ni kuri maundu ma thirikari na kimaciana no makibicanagira nginya ciana no kuria thirikari already irari recognize ciana igiri to ni aciheanite ciana ciake makoiga atia he kiria pension mundu akiheagwo ni undu wa ciana after gikumba pension yake yari very low koza rutite miaka na peke yake ko dai na mbeca so dai na mbeca nyingi so aciari mendaga ituike like tunyitanire nie na father in law ndenda kindu ngetaga father in law tukaruta so it was a conflict matirenda onengerwo indo icio matirenda ona hanini marenda gutuika custodian but riu thirikari ikiuga first of all nginya mutagi wete 50% ni ya ciana ciere the rest mwenda kuruira muruire riu ona 50 yake herio rekira mwatigo mukiruira niki atire riu 50% ire yatigara ri ni mukugayana nao iro 10% magithi na 40% niki fafajirie ni accept hatire fata wa gutwarana magotini my dad akijira just mathi na 90% na wetugo na 10% no mathire na 10% 50% ni eheririo already to ni aciana so 50% eguthi kwi muciari riu muciari ni to ni ndatigo handu haithe na nyina wa ciana riu iria nyu mufati kugayana magithi na 40% okay riu rim nime no uthina be na guikara kwao asa to ndikaraga ku ndacokire Kariubangi no ndacoka Kariubangi ngirwo ni cousin yakwa ni marabanga uka gu separate ciana kai magire na kuru mwana uti wao riu ndiuria andu matiagaga cia kuigwa na ku nanja kana cia kwiyethera riu ukigwa ni marabanga gwika atia uka gu separate ciana how moe kairetu to niko marauga niko kao ndigona kahi but to ndendete ciana cia kwa ngugi muno ri ngiuga kabaindo cikare utuko ucio niguo ndahurie my brother akindumira fare nikapack na nikaenda nyumbani gicoka riu gwitu gicagi ni marakuhurira thimu ni marahurira no ni thimu iria cia irumi ta sister in law ni thimu gukuhuria cia gukuruma na guguticira arakuruma niki riu arenda kiri oratigirwo nakio ri yathie nakio to mwana ni wao then gukimira a story sister in law ni married he is married then gukimira a story ati like turathire kwago nigetha mwana oragirwo na kuria Somalia nigetha nyone mbeca no mbeca kirio matigwo nacio
riu mekwendaga ci ciothe nona thirikari ni yarega percent yaingira gwĩ ciana area nene yeah. Riu na niki murorania mbere yo ni mwakoretwo mwina haro ona tutiakoretwo haro na haro yo yuma kuhindi no mwakua muthuri ni hera ni matigirwo muiretu bado I was very young gitigwo I think gitigwo ndai na 22 years yeah bado de young ni marona muiretu uyu ahota guthie na kuningi haro igikiambiriria mathaindu ni agwita ona gukwariria ona hatire handu twariri father-in-law hatire handu twariri in fact mathaindu endire tuhitani na my sister tondu ahuragira my sister kumuria wambuini kiareka ciana ni kireka uguo maundu ta mau na no sister yakwa tuwe wahikite kuo we ni wahikite riu arenda kurehe a fight between yeah riu no wathire handu nginya ugitiga uhoro wao gitiga uhoro wao fiu baba akinjira ciorie ni ciorire urio munini ni ugwetha na nika accept no kiuma kuo na kiuma ona muthi umutiaragia na muthi tutiaragia na nduru weciria gucoka na kuu na ndi ndeciria ndimoka kurora mwana wao kugitwatiganira hau muthenya uria twathikanire tuonanira hau tutie tuonana ever nginya gucemania ugu tutie twacemania na mwanake uyu ni ari na ciana ingi ndai na mwana ungi no thakame yake kairetu kau tu peke yake na matieciragia uhoro wako nginya umuthi uyu story for another day riu ri no watiga riu no imakiko-ini kiu ndo makiko wina twana twiri you are young you are 22 years wikate riu ningi riu ndambirie kuhacungu ginaja kwandikwo tumawira ugithagira ciana riu ni ndambi kwĩika to gicagitire ndo horo waku riu ndeikana ciana ciakwa cieri ngahacunga coka gwakwa wakuko kuria riu ndakomborete riu ndirahacunga inuka gwakwa riu njuri atiriri ugucoka uthie ku riu after that after dauma riu ndathia wira ngainukaga twarikio uguo I think ndaikarire around miaka 5 ngionanga ni ndabi ko accept ni athire the healing ni done so ngiona no nyambiriri muturire ringi ngugi yeah ugikate I met a guy hey wega wega ri uri bujaka yeah ugitugara mwana ki ugutugara ke ku twamenya ni social media social media ni Facebook yeah twamenya ni Facebook akani approach tuikara tugichataga we kahinda kanene fiu nginya riu ngiona get serious murikara mugichatagi nikaamua kummeet ende ikaraga turukana mundu wa turukana yeah ni wa western but riu we wira turukana so nikaamua ni meet na ke hair date na ngimwira nginya ni ndeci na ngimwega story no ndiamuheire gothe akinjira we ngithio goka ria mbere ndathire ndeika ngitwara ciana kwa my mom ngimwira he andu ndirathi ngithigi ikara 4 days wathie ku ndathi turukana ugithii wiki ngikara 4 days mwinake ni maisha kwagira ni gukena ugiikara ku agucoka guthii atia tuikaraga ku ri akinjira riu anga ngithii ngicoka ndathiaga ngacoka gikinya handu akinjira anga ni tukuoya ciana riu tuikare nacio riu arenda thamire turukana na ngithamira ku ngugi ndio nginya ndiugite riu ni etikira ni gukuhikia thikũ ici muikari nya ni atuire matua niwe ni atuire matua ngikimweka rugano gakwa riu ngitua ni nguoya ciana riu tugaikare nacio turukana cia ugithie na ngicenji ciana cukuru ugitwara thukuru kuu turukana mathomagira Riverside Academy hau turukana riu no wahika ningi riu ni ndahika na ndinauga toingirire baba ningi ni ekunjuria ndeka uguo na ihenya niki riu ugucoka ugikate ni muikarani na mundu mwahikania na netikira ciana tugikarani nake tuikare nake we kahinda ndakwira ari wa western so agiplan na aciari ake ni meguthi gwitu but aciari ake ti well up nake wira uria araruta ri bado ti well up riu nie ni ndari ngugi riu thi gwitu ni tari ndathi kwiyuga so adipendaga na muhuko wakwa kaya menyete wina mbeca riu no ndamuire ga story riu kiria ndeigire ri I think gikinda hamwe no cio riu ri mugibanga occasion ya kugira mwana ti kugira mwana riu ni mathi kuga ndinao we riu we kuruta we wathire kwiyuga ndathi kwiyuga mukihudira mbeca ciaku tugiuka na uhoro githira tukiyuga na tugicoka nekuneo ciana ici ingi nekuneo riu to ni ndaikaraga na ciana no already ndathiete nacio so baba ndangeregire riu agikioya ciana tugiikaranga tuikaranga maicanga makiambi kurituha we
riu nona nini ara dependaga riu ga saving akwa niko twatwarire riu nionaga ningi ni twatuika murigo hari to riu menye tene murariaga indo ciaku na riu indo ciaku ni ciathira riu twambi kuhuthira ciake riu mwambie kuhuthira indo ciake ndai na wira ati mwega na ndai na wira mwega riu twambi kuhuthira kionanga andu atatu murigo ni munene kiaji tumathara o gutesa ciana oguo mwana ena kindu cukuru ndari kiona ngugithire na maisha ni ni nyendete ciana ciakwa hirio wina ciana igiri riu ndiendete kuhati ciana icio na hanini ndiciendete biu riu itu maundu turi ambirire kiona tutiratwarana to ni ati areka riu kindu gia mwana cukuru gutire mwana uyu akamwira ni uria wonaga rivalry ni urathura ciana oguo riu ciana ciaku ugwika atia riu kiamwa ni gucoka nona ndathamite na kila kindu ke nyumba free kumoro turukana kuma ri muru ginya turukana ndathamite na kila kindu ndu ndabidirwo nyendie indo imwe nigetha hote gucoka ni ukumuna ni mugutigana ni ngumuya ndahurire baba kinjona riria mwokire ndiakenire tondu nona mwathitari mukugite ne kaundu kanene mukehariria mwathitari matharau na giconoko bado riu njuri atiriri hindi muraika ona nduri urarituha bado hindi ona ndambiri gwibanga ngwindonire maica ti mega ndambire gwikira ikwiro so unfortunate igithira time yake ndauma kuu ri niguo ndakorire ndina nda ningi ya mweri riu mwana wa gatatu riu ni mwana wa gatatu na ni tutiganire na uria na ndingicoka obvious ni onire matharau na ndongerere ingi ukohe aritu makiria so ngi decide go struggle from day one kirera mwana riu ukiuga riu gikue ihu ukuira ku ni guthii kuria werire ndwakiricenire wira kuria riu guthii ku gicagi ngicoka gicagi ndacoka gicagi ri ni ndatigite tuindo tunini no unfortunate my dad akirwara no ai na tufesa riu nake baba wanyu akirwara diagnosed na cancer riu ningi ni kwanyitana last year so my dad atuika diagnosed late no akimenya mathibitari you can imagine the challenges ya cancer ki so harenge ikire kaundu ngiona haina haja kwanza twambe turore muciari riu gicagi na baba wanyu ni murwaru na wina ihu na ndina na ciana ndina igiri na cie cukuru riu ciothe to ni nene hindi iyo ihu ni ukurikua ni ngukua ndiarutire ngugi ndanganganire na riu so I struggled na ihu riakwa ndandi murwaru ukathibitari ukamurora maundu maria marendeka mugatangikira so unfortunate before hetwo mwana my dad agipass that was June agipass akihuruka we murito take uri uraheaga advice uri uranyitagirira agipass no ate muthuri na uno baba wanyu ni akua mbeca ciaku ciothe ni mwariha thibitari nacio ni akihuruke riu ri akua ri ni gucoka kiheo kana wega ngugi no ri struggle ciari nyingi mwana ni we unduri kindu akareka mbere kari kahiga kana kairitu gagatatu ni kahi Taya kahiri kena mieri 3 niguo ndethire wira kuria ndari bado mbere riu kena mieri 3 ukere ni mwambia gutesekera gicagi riu ngiona no nyumire na ciana ngakombore njikare nacio turumenye mamu maica ma gicagi ti mega ti mahuthu oi gayata na kabura rire no miario ni miuru miario ku ikorogwo yakanaga ta wa buru uromuona maigani meguthie kunene hakuna mahali ataenda ako hapa ni acoka ringi na ena ici ena kwanja tumiga ena icio eterire kangi ukigwa ndungikara ku kwina negativity uguo ngiuma gicagi ngugi ndithagirwo haria ndari na ciana ciakwa gikombora kanyumba so ngi continue guikara na ciana till the last minute wira urokora rugama riu mbeca ciaku ciothe ni wathirire mucara urandikwo tha iciri ni urihe nyumba no rere ciana urariha nyumba ukaguragia kuria mbeca igathira mugatigwo uguo riu ri ni mwafuto wira hindi yo wiko hindi yo ndi Machakos County twarugamia wira ni kwagia na itirafu cia wira uguo tukirugamia management igima Mona riu nduri ona kinduri na kindu thutha na mbere kiria uronaga ri ni gia ciana uhoro gathira riu ni ciana gutwara ku ciana cie gicagi na mami
No we ciana ciothe wambe citware gicagi ya to githima cha kuzugo ni ndathamirie ciana ngistwarira mami to no ni transfer ndaheo mwana nona haria cukuru kumusaidia ningi is very tricky so ndamutigire mami akija nona atigwo nake ika atari muthuri na ni wa pressure na diabetes so ngidecide gutigira mami ciana yeah riu ciana ithomagira gicagi ya riu ndiraruta wira ngatuma mbia kwi mucii riu wira ni wahingo we ugucoka urore naku nyumba ukuriha naki no gwika atia ira wahingo recently ngugimba ithe ona nyumba yakwa ni hingito kiari thaa ici ndaumire guthi kuona ciana ngicoka ngikora kuburi radio ndicoka ta kuwi riu nona ndi Machakos ni njui nona ndirihite nyumba riu ndakorire kuburi ni ndahura thimu akija no wambire kuriha aria serious iho kaina aria cia merigana meri peke yake kai ucio ndangege kuringithiria mieri 3 ka ucio ndahakagwo macuru andu ni macenji tigikukiria uwe ucio ti mugikuyu ni mkamba riu nyumba ni ahingite ngikora ihinge ngimuhuria andute indo akija ndungiruta indo tarihite so ngimutigira indo right now ndaigara kwa my friend Lemuru who is a single mom also ndure wira mbeca ciaku ciothe ni ciathirire na nyumba ni hinge na no wiyumitie no kwiyumia ngugika atia na ndiragwa ngoro ndirio munini ngikwa ngoro kuri ona mwihoko yeah to ni ngai ni okaga kwina mwihoko ciana ithatu na riu thaici you know you are very young still young na nyumba ni hinge kaina thiri wa mbeca cigana kanyumba uri ha mbeca cigana ndina thiri wa 6,000 o 6,000 tu tondu ngugikiria ndina kio ndagituma rent ri mwana ikuria ki mwana ni arohwo diaper thaa ici kuohoke haya riu ri no wende wira mundu wina wira kwandike no nyende ngugindirutire nyendete kwirutira wira muno I'm capable we wira ni ukwirutira muno ikuiga wira waku no wende kuiga wira waku ona guo ndingithura ngugi guthire muthuri freedom yake ona freedom yo ndina wira ndina ciana ciakwa hau ninguhota guikara hakuhi na ciana kumamenya muno sai nyumba imefungwa we ni ugereire maundu ni ugereire karugano gaku ni ugereire rotu maundu na riu ri ithe wa ciana iria ingi ni umeraga wa mbere ni oka kurora mwana ona ndoe ndagire kaheka kairitu ni arutaga wira I think akoragwo after that cause daginyeti 30 years jigua oiro wa Kenya Forest gifuata Facebook ninyona mbica ciake but we don't talk yo muturukana ona tutiaragia we don't talk ono ciana makuheaga haya riu ri it happens in life ni jitikitie atiriri there is one thing that I believe so much atukona ngai kugeria maundu macio mothe ni kwina kindu kinene muno ngai akuigeire na riri ti hinda ria gukua ngoro it is not time to give up it's time ya gukira no hote tondu ciana icio ni irakubatara na we ni we baba wao na we ni mamu wao we ni urarugama ithenya riu nigetha utuike wa ukorwo ukimaikia mbere no wende mundu kuiwa kaindaga ndingiwa no nyende ka ndingienda no angiuka no mumenyora mukwaria no ndayuka ndigirire ingiacokia athi hena riri muthenya ungi ndaku hena muhiki okire haha uguo akaheana rugano akoiga ati uria mathire athie muthuri wake akimuhire ihu agithie Dubai ndagitari oka kumurora mwana akimuhire ihu aikikaranga agithi kwandikithia gwa cifu nake akimuhire ihu riu mafansi makwa maramwira ona kuu kwa ngugi ukuiruka na ringi asaro cio tikwenda no kuriagirira thutha-ini na undu megukira wiyumie muno ni tondu ngai ena hinya by the way na one thing ndathoma nawe ati we andu aria matakuaga ngoro nĩ andũ ingĩ muno maratwirorera haha ringi ana hika rita rimwe na nĩ iguaga ati ndakahika hindi ingi we wĩrĩa gatatũ na rĩa kana rĩoka no ũgerie no koria kana nirio ri no ko tamu mangi mothe ena ribori na onisiro wa GP kayugeretie maigana ukaremwo ukirogerie ringi tondu ngai ena hinya ni undu ringi kana njoi kwina ringi muno matwiroragira wendi mwega ringi ikorwo hau no uhe Wambu wira na no gwenda kumuriria support kore ni ngiurio
ndigi muno miga no uthie bũrũri wa governor ki no at least no wega utige twana twaku tutũrana nene kana at least ngakinya mĩaka ĩna kana gekota kwĩjibarita na kinaki nigetha gaikare wega so ngengi guteithia ta rĩu thiku kwiga kawĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno no wige kawĩra nigetha hote kũrera ciana ciaku Ngai no aguteithia mũno angĩkorwo hau no hote gu support Wambo no mu support kũringana na ngengi guteithia no mwaririe umuhe encouragement urugame hamwe nake angĩkorwo no tũmũteithie nyũmba ĩyo hingĩtwe tuĩke ya kũhingũrwo I think kiu nikio kirathimo kiria kinene tungituika muture-ini wake nigetha hote guthi na mbere toguo araiga gucoka gicagi ni kwega no rimwe mundu wacoka gicagi ungigatuika ni ukuruta ku hindi ingi no Ngai aingiriire muno na njira nene muno na ni njui it shall be well so mundu angenda gukinyira na mbere ko 0708 390 553 iyo ni namba yaku personal mundu angenda guikiria ringa either M-Pesa either ki angihuthira na mbere ko M-Pesa noyo 0708 390 553 rĩtwa rĩrĩa rĩngĩma mũndũ aikire M-Pesa nĩ rĩrĩkũ Beatrice Kahia tamarĩria harĩa mũndũ wĩna ũteithio waku rĩngĩ mahota gũkũigua wewe hau wĩna chance ũngĩhe mũndũ wĩra I'm ready kũruta wĩra o wothe as far as nĩ kũhota kũrera ciana nĩ ngũruta wewe hau ũngĩhota gũ support nyambie ga project hote kũrera ciana icio no njokie ngatho mũno tondu kwiragwo kugwa rimwe tigwo kugwa ringi wagwa ukira we ndurahoria mwaki ndirahoria mwaki once again uguo ringi I will still breathe for your support mundu ngenda kurugama hamwe nake ona hinda no ririkinya no hote kuruta wena ringi no ukore kana nirio kuumiria ona Jesu agwire matatu ria kana ndagwire toko ndire ithenya-ini riria Thank you so much for coming. Nitwakena muno na gwitikira gukakoyana rugano rwitu. Mundu aheanaga rugano rwake uria kwenda na guti mundu wa gweta we waheana rugano rwaku na njirere yothe ungihota gukorwo kienda na it shall be well. Ngai ena hinya na maundu mothe no mekwagira ni tondu Ngai witu ari ona hinya. Twagucokeria ngatho cia manyo wetikira gutwana hamwe na ithu kuma hinde twambirie tafara ya muthenya umuthi na igwa rugano rwa Wambo na ni njui Ngai ni kumurathima na ikumwika wega. Ona we raturira ni hithenya ria kuria guthi na mbere na gutusupport oro ringi once again no subscribe thini wa channel we have a target ya ukinya 300,000 subscribers twatigia 11,000 ungietha arata kumaigana na subscribe ni tugucokia ngatho etha arata kumaigana na subscribe na ma subscribe ni tugukorwo tugikena muno no ngwenda kumuririkania ni ati ni mwezi December ni tukoragwo twina project ile twikaga ya kuhe the needy Christmas all the project yo iho ni ngwenda wambie kwibanga na wambie gwiciria nikio ngirathima mundu ucio very needy nakio especially ya Christmas nigetha twatua kuhoya indo icio mwitikire gutuhena ni Ngai ni kumurathima na ni kumika wega. Thank you so much tondu wa support no ngwenda kumurikania ni ati Terrain Africa Properties Limited marakwa ni hinda ria kuria kwigira ka froti turakwira funga mwaka na plot kutoka Terrain Africa Properties Limited marakwa mweke ucio nigetha gutigira ati uratwirorera aikoro matanya maku marari kugia na broti ukirikiria mwaka riu no ugie na broti yaku no rabatara gwikora undu muhuthu tu uthi gwa Terrain Africa tondu riu mena Barista Garden Phase 2 riganite na Phase 1 na turakurikana ucio ni mugunda mwirige na thitima ni kundu kwina mai ni kundu kwina barabara ni kundu kwina katagati ga street nitwikite matawa ejire ma ya gutithiriria ati we ukikara ugithie kuu ni kugia na broti njega kana imagine broti ni irigitwo ithanwa twendege ciringi 350 no ni irikitie kugwatira ciringi 300 cash nigetha guteithĩria ati we ni ukuhota kuhingia kioneki yaku ni hinya muno tukihinga mwaka etikira kuhurira CEO wa Terrain Africa Mr Simon gwatukira 0713642221 buku broti imwe mwaniri hamwe nake nigetha ukirikiria mwaka ugie na broti na maundu maku mothe ni megutuika maukoro makigacira ngamucokeria ngatho cia manyamu tondu wa wendo waku ri uthie na mbere gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment tina wega tugo na wega tikagiria tuonane ni njitogwo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo. Thank you, God bless you. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu.